Guku ni muciĩ kwa Beth Wanjiru kuria muingi urathii na mbere gucakaya gikuũ kia muthuri wa muciĩ uyu. Wanjiru augite ari na wagagu kuona ona atari arahonia ruo rwa gutigwo ni muthuriwe uria urahurukagio muthenya wa ira turia nime turenda kumutunya mugunda uria we na ciana ciake kenda moi ni kuo muciĩ. Igana ndirona ingitunya mugunda ingitata na ndina ciana na ndina wa gutwara. Ngakodi na kiha muno ngaiga no nyende kunyitiro nigetha incase gũgĩkorwo atinojirwo nimena. Kũringana na Stephen Kinyanjui uria ni umwe wa aria mariganitie na Wanjiru augite turia nime tutu turenda gutunya family no mugunda uyu kuona ukia uria umarorete iguru ni munene ma kuria maugite mari ta andu itura matigwitikira Wanjiru na ciana ciake mahamurithio. Ni turumite kini tukauga ni tukuhũthĩra njĩra citu ciothe kugigiriria mugunda uyu ati gutire ona ingio na imwe ikwendi. Oho ni ongereire kuga ati ona muthuriwe ari muoyo family no ni rahinyagiririo ni andu amwe nyumba yao ona thengia gukorwo mugunda uyu ri wao kuria moritie ndugamano ino ya mugunda uyu itithanio na ihenya ta uria kwahoteka. Ni nyonaga gukirimwo ni andu o wa guku no ndimenyaga mari magana njira iriku tondu na mwene ari magahanini na nginya haha oguo coka na guku ti hake kuria mwana ura ti gwake arari magacigo haha. Riu family no ni ĩkaĩire thirikari na andu a wendi mwega kũmateithĩrĩria niguo matigatunywo mugunda wao. Ngiribotera Kameme TV, ritwa riakwa ni Wanjiru wa Foro.